Mundu rekado ya mututu abati gukongero musa. Oya go hari aho. Na kiongererwo ririkano. Munene okiongerera mundu ucio nani undaranirie. Yes. Ngũkwete horo wa Kamuruthi Sako. So nyinuka nacio. Ni ukujirite nicio cia kwanyu muci. No ndicigire gatene gwicire maramis. No menya kai ni agiukire undu bata akiri majikarite. No wega. Riu ri he kindu gitagwo Sabasa. Sabasa ni turubao tutwikiragwo riri gatagati waiti cia ngari ya ihura. Oh. Makienda gukua riu jaza kana excess ya nyongeza. Yes. Na andu a rugongo ri ni ukoraga riri he mundu uma kwanja ngari ungikuo utuku ri ni ukoraga andu acio matiendaga ithako na mathako ni hasta la vista attentemente matiendaga ithako mathako ini. Ni ukoraga riri he mundu ungiuma comfortably acomoka ri aimena kwamenya nige guthie gwika atia ni gugota. Nuni ukoraga riri gutire no mahuthikaga uru thiini wa matatu tandu ya maikaragira tu Sabasa. Tondu ukoraga ringi kari ni ihura ukaigua ringi aria mwakero independaga na riri na kuria muri no tha indo ni riri ni ituikite match tita tene ati uri borithi raturugamagia kaiga excess mai riu ona haria otisi wa ngari cia thika ri Sabasa no nginya aya Sabasa ni aingirie tauni wega. Na tha ici tauni ri sina nginya muto. O ndikarekirwo muto nigetha ndukandwo depending na riri na kuria urathie. Riu ni ukoraga riri andu acio ni mahuthikaga uru muno tondu ni ukoraga ringi riri we waingira ngari-ini ni njihoru ringi wa maingirira ngara ego kaigua kwaingira ihura kona riu ikanga na he aria tuhatiragwo. Sabasa ri ndeigagwo handu muramiona muingirite riria muingira mwarikia ri niguo onaga ikanga ria coka o haha thutha ri he handu moya magacomora kaigua hau twabangwo wega na raini mugaikara. No riu thina ukoraga riri we uyu uikaraga haha ikanga tondu ukoraga riri ni umaga maita maingi na ni umagaragia thi kumagaria thi tondu imagine waingira ngari otisi na yo ngari yo ri ni cukisha beba iyo ni ukumanga ukite ogwo na nimenyaga riri ni hari tu element tu tukona hiki meho ge thimu-ini na bigiji mariaga Kai ndere akiwisha nilikuwa nashukia Juja na ndio mesiweji karoka iba urukinyaga ngari ikoros ecoke riri ndiri na rwimbo mwathi mukira irio guo ukigua ke wigua ke ari thutha gacoka kamehue kaba gacoka koge kumagira wendani nagiukira akindere woishe nilikuwa nashukia wenda na ndio ri mwike yu kaigua na kendere makaigatiri tabidi ushukie bypass rudi ukora iko kuikari uko kuate wasi ulikuwa na nyamaza hapo kaiweka kale igatiriri kwajo wira wake no gutinda gitorekia bigiji guku rudi ukora oko wikarite katika uri ni umaga kwaje ukoro rugari one cukisha beba na muthi wa mbere araimira kahawa koguo ukoro ikarite haha ri muthi uria wi thutha ri ayo othe ni mekwehera aume wewe haha ri ume ucuke maime ucoke ucokie Sabasa yaku. Yes riu thina ukoragwo riri we wikarite haikanga ri he mundu wikarite hana ni araima we he mwihoko ume na Sabasa gaku we cirie waima mukuriganitie ri ni uguikara ngiri ni ya mwana ikuria thutha ri igoke gaikara ho na ni ho kuohetie weherere Sabasa Iwa kumwira okire we ha mwiyoko ukona ni uguikara na agoka gaikara ukabindo coke haria gwikete atia na hindi we ha thi cire ti hano guikara ri ikanga ri kongerera mundu ungi na agacoka kuria thutha na ikanga ri matharau nirionaga we uriganitie haha ri gwiciria ndiu ni kingi tuma mama kuyo guo wiguaga ndukirugamite ugeciria guikaragira haha ukaigua ikanga ri gatiriri nani unaenda Juja
Ni mimi. Haya ingia, enda huko nyuma. Ukithio korora ri, ukithio kuingira, ukithio gucoka ri, ikanga ri gakunyita, ngoja kidogo. Uri agacoka thutha. Ugiciria gite giaku kiho ri, ugakora ni kiri pressure uri ukumite. Ugacoka ki? Gacamba caine. No uyu ukoragwo ha ikanga ri. Niyo mateithagia ikanga gubanga mirigo ire cokagio ki? Magoro-ini ma andu. Igo ikanga ri akora. Ni aje bro. Inue miguu kidogo nisongeshe hiyo. Kona kaikio marigo pa. Kana gakunia koheto kana topaso. Na ni ukoraga riri, okoro hega paso ge kumagira Juja kana bypass na ge kune anairwo tirumu. Ikanga ritikoragwo na thoni ni gekune. Oigwa derefori atiriri. Oye kama. Atiriri. Agagoto ni kaune gya kuiganira. Ai. Tareke nyone. Aya koe. Kaigwa ngari ya hingo na thika kada kiringa. Bro, nisaidie inashikia hapa wendani. Ugeciria na wendani ri. Murathie mweke mwe nginya njomoko. Thero ndukoragwo hau. Wikarite gacabacari. Urotisa wikarani na mundu riri. Mithili yake ni agatonye. Muraihu. Wigua atumaru mugongo. Tawetiranĩtie na ikingi. Yes. Ni wakomera riri. Ni wakomera gitanda kia riri. Gia thifrini. Githiru mukondoro. Kana ugako wigua tari massage ureko. No coke ukore riri. Ni hindi mwanyita ha riri. Mwaco muka banga-ini ri. Gaikuru koragwo hande utana kinya pale no ya kuingira Kiambu Road ri. Riri atiri gaikuru gakoge kega nywe. Dereva rotisa ahure bureki. Wigua turu twetirania nawe. Akuo muria. Wewe ni nini wewe? Si unaona ni gari. Tusabasa tuhure. Ni tuona thina. Andu aria maikaraga tusabasa tuhure. Ni makoragwo na thina tondu ni ukoraga riu ri. Ni ukoraga nginya ikanga he andu rikinyaga mukambia kuruta wira nario. Ni aje? Pesa huko nyuma. Ikanga ritiota gukira ri. Ngari itangihota gukira ri. Rikaigwa ria kwira atiriri. Pesa huko nyuma. Joera icio baba. Riu ikoraga riri. Oine, watinda ikarite o. Nginya gucokia cenjiri ubatie kumenya no kuneanite. Na gutiri kiriko gekiuru. Tonengerwo mbeca inyitanite nyingi ngiri. Wigwi ikanga ria kuria atiriri. Iria nani. Yona ndui. Wonire wareherwo mbeca ha gutu-ini woya. Utwarite mbere. Tondu atinda ikarite onengereri. Ririkana atiriri Ngai anjoere. Enda imite kandara. Ndacunitwo ni ini. Riu enda ikarite ri. Nginengerwo mbeca. Ngineo kia mataro na renda imagira ndarite gibau. Ngecukira au na mataro. Makirwaga. Oe wanengerirwo wikunja guoko. Na haicire ta riri. Tore ukihaicira Githurai. Ugo enda kuigwo kawa. Ugo enda kuigwo bypass. Urihe thate. Unengererwo mbia ni mundu uyu wendani matano. Na ndarihite thate bob. Ndaimeire wendani. Ngioya ngari ingĩ na matano makwa. Ati maku mau ni mene. Mari ma ngari. Arabu kwi andu angĩ nao ri. They don't give hoot. Ni andu aya maingiraga ngari-ini na mena ciana. Yes. Wewe ha gacabaca-ini. Na uria waingira na kana ri thutha waku gacoke gakorwo riri ni kana ru kamenyete riri ni kana koge kajanja ni karekirwo turatu riu othiete oguo ri wigua kindu kirakwe massage mugongo karakuranga ni kana karakuranga ni ndogorire gacoka kaigua wega ukaigua kagabatiri gataburukirie maguru kaigua hando soft karanga aracoka iga mamu akoria atiriri na ni aramenya wega pio ni urarangwo kaigua akoria atiriri baba ni nini
Kaigua mwera era ũrĩa mariganĩtie atĩrĩrĩ mwana ũyũ wakwendete ngari na ngari nĩ ng'ong'o waku ũratwarithia mbuu kau ũkagĩrĩria cabaca gakarĩra ũkaigua mũndũ wa mũria atĩrĩrĩ mwana ũyũ waku rĩ no nyendete ũyũ ũyũ akorwo mũkeni mũno no ti gũkena akinyĩte muto rĩu thĩna ũkoragwo rĩrĩ ũkorwo ĩkĩrĩte t-shirt ya white na mwana ũcio kĩratũ kĩrĩa gwĩkĩrĩtwo rĩ akorwo nĩ hĩndĩ arambia gũtangatanga na rĩngĩ mamu wao rĩ nĩ rika rĩa Gen Z rĩa Muthoni atinda mũnyitĩte o magĩcoraga tiga tũkinya cati-inĩ yaku kaigua muoyo iga atĩrĩrĩ ukaigua mũndũ ũria atĩrĩrĩ na mwana ũyũ nĩ mũkeni ukaigua muoyo acokia endete andũ mũno yani mwana wa pressure kahinyĩrĩria andũ anene umaga akarĩra wakĩmwehereria muti atĩ mwana waku nĩ mũkeni endete ngari mũno atĩ mwana waku ndahana kũrĩra ũyũ akoragwo guo endete andũ hĩndĩ ĩyo nĩ mwongo wa gathaia arenogora ũguo ta mũndũ wĩ massage room babu kenda na vote ho